Mwathani agocwo nĩ tũtonyete thĩinĩ wa mwaka mwerũ, kĩambĩrĩria kĩa mahinda mangĩ merũ, na Mwathani nĩ aratwarĩria na njĩra ĩngĩ o njerũ, na thimu itũ ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka-inĩ mwerũ nĩ gwĩtirania na guoko kũrĩa kwĩ hinya kwa Ngai. Gwĩtirania na guoko kũrĩa kwĩ hinya kwa Ngai. Na ciugo iria iratũtongoria ciumĩte thĩinĩ wa thimo 3 mũhari wa 5 na wa 6. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkehoke ũmenyo waku mwene. Ũmenyithagie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩ arĩrũngaga njĩra ciaku. Mwathani amũrathime.